DJ Fatxo has done an expected thing kore Samidoh. Agukorwo agitiga andu magegete. Nikoe kain very well at aya eri ni mahitanirie. Thutha wa Fatxo gukorwo ari mwikoirwo munene wa gikuo kia nephew wa Samidoh. Undu uria watumire aya eri makorwo mategutwarana ona hanini. Ndeto ino ya gikuo kia mwanake uyu ni atigire kironda kinene kuri andu aingi. The online community. Kuona ona thutha wa gitumi gia gikuo kia mwanake uyu gukorwo gigicario. Gitiahotire kuoneka na uhoro ucio ugikorwo ugitwarwo igotini. Kuria shira urathi na mbere kwa ihinda riri. And on that note, fans as Samidoh can't expect kuona DJ Fatxo akirelate na Samidoh. Kuona since then, matire makorwo makioneka mari hamwe. Ihinda inini thutha wa gikuo kia mwanake ucio gitamenyekete wega nenda-ini. Fatxo ni akorirwo akioya mbica ya Samidoh na gwika undu uria warigithirie andu aingi. Oire mbica ya Samidoh na akimikira nenda-ini ciake. Haria akorirwo akifix crown ya hairstyle yake, his signature hairstyle kind of. Hairstyle area arakorirwo agicokia thutha wa kwenja dreadlocks ciake. Na mbica iyo ni yatigire andu matukanirwo muno thutha wa Simon Muthiora uria watuthurire ndeto cia gikuo kiu gukorwo akionania mbica iyo. Na andu aingi magikorwo makiinterpret mbica iyo in many spiritual ways na ndeto iria ciari cia magegania muno thutha wa maundu macio mothe gukorwo makihanika. Samidoh na Fatxo matire moneka mari hamwe ringi. Now Fatxo has decided to make the first approach kuri Samidoh. Na undu uria utigite fans amwe a Samidoh mari very surprised. Thutha wa Samidoh kwaria something funny, niho Fatxo ekinyetie nenda-ini cia Samidoh na gukorwo akioria Samidoh ati auga atia kana ni agurukaga. Na followers amwe a Samidoh magakorwo makinote uhoro ucio. Uyu akamwira ati toa sura personal hapa. Unge nake agakorwo akioria DJ Fatxo no umuhete rutha rwa gukorwo agicomment kwa Samidoh. Na mundu umwe ni okite na kwira DJ Fatxo akorwo akiignore the negative vibes. Fatxo akioneka kugeria gucaria urata wake na Samidoh uria makoretwo menaguo hau mbere-ini. Do you expect ayeri ni megukorwo magicokanwo? Gucokeria ngatho mwiroreri ni undu wa kuona video ino.